Sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mishesheni ya Inoro TV. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Aikari a Mount Kenya kurio matikaingĩrio ũteti icera-inĩ rĩa President Kiumia twerekeire. Gĩkundi gĩa atimia kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru gũtetera Governor Susan Kihika. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na gĩthingithia bũrũri wa Myanmar gũkinya 1,000. Atho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV na ireketie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho ndoka gukumenyithia maria uharirio ni njorwe citu cia wandiki wa mohoro uria mathiete na mbere na kuhanika guku bururi-ini witu wa Kenya. Ngwihoe tukinyukithine nawe ikinya gwa ikinya kumare ndanjiriria mutamburuko wa mohoro nginyagia haria ndiwikirira gaturumo ni ria kwajite ka gitonga wa Wambui. Tukianjiriria ni ati thutha wa kiongo kia mundu kiria kiratigarite o mahindi kuoneka nja ya mucio wa muhunjio mwe mwena wa Kigio Gatanga kaunti-ini ya Murang'a muthenya wayo riu muthenya waira wathani wa matura athuri ya itura na andu ethi magiteithiririo ni thaha wa ngui ni mathikuritie icunje ingi cia mwiri iria irekangite uru ni ngui iria marekuira gukorwo iri nyene kiongo kiu. Mwandiki witu Joseph Wasira ni akoretwo akirumanira na riboti ino na agatuhaririria riboti yo. Munini wa cifugu Kigio nwe Rafael Kamau niwe utongoretie birigiceni ino mena aikari guku magiteithiririo ni thaha wa ngui cia itura kuria matwikanitie hugururu-ini cia rũĩ rwa Chania ruria ruhakanitie Gatanga, Murang'a na Gatundu, Kiambu. Na thutha wa mathaa maingi magakorerera matigari ma mwiri uria uroneka gukorwo urari wa mundurume kuma ngingo gucoka na thi gukinya maru utari na mithirimo wanangikite uru magikwira ni matigari ma kiongo kiu kionetwo muthenya wa iyo. Tutumirire ngui cia itura nigetha ikageria gutwerekeria na kuria muruki uri, but finally nitwathie tuona indo imwe cia mwiri ucio kana cia kiongo kiu tota gurika baru imwe cite yange mutu ucio waira ndwari na ruthia rwathi nitwaruona na tuona ihindi ria na thutha agoro muico ria hatire no eno enge yothe kuma marure eho ucio mwene ne gataguka ni ta mundu urokaga. Munini uyo wa cifo akihinyiriria bata wa muingi kwagaga gwitigira kuhura riboti kuri wathani wa matura riria mona maundu ta maya mahahu amuharia mwiri uyu wonetwo ni hakuhi na gacira gatwikanitie mukirori ungi wa Gatundu na kauthagirwo ni aria mathiaga ciibaru wa Gatundu na uguo kwina uhotekeku munene ni mawonete ukabere no magitigira kuma na uhoro. Nda kuihoya andu magatiga gwitigira kuga uria mona na tutiuaga turi athomithie kiwatho kwaga kuga aria matuhe maundu mathiri. Koguo iu ni riko rihoya riakwa na hindi ria tuona mwiri ucio kana matigari ma mwiri ucio twageria gwita sergeant witu Emma ni akorwo nake akinya gikaro giki na riu tweteire andu a DCI
niguo magithie mbere na uthuthuria. Matigari macio ni moetwo ni maabitha uthuthuria na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga kuoya General Kagothika kuria mekuringithanio na kiongo kiu kionetwo iyo gugithiaga na mbere na kugerio gukuranwo mundurume uyu arari u. Ngatho nyingi kuri andu a itura riri na aria angi maumite haraihu no na inyuĩ guka gutunyitirira na gututhikiriria na thirikari haria tunyitirira na thuria matura. Ngiribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia Chania Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nakio gikundi gia timia kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgĩteteire Governor Susan Kihika igũrũ rĩgiĩ njũkĩrĩra na mateta marĩa makoretwo meyumĩrĩtie ica-inĩ ikuhĩ igũrũ rĩgiĩ kwagwo gwake wĩra-inĩ wa ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Ikundi ici iteteire Governor Kihika thikũ ĩmwe tu thutha wa seneta wa kaunti ĩno Tabitha Karanja kuria MCA a bunge ya kaunti mathaganie ndereti ya kumuhagura makiuga gũtirĩ mĩhang'o ya kaunti ĩrũgamĩte kumana na kwagwo gwake. Makiaria mwena wa Naivasha mateteire Governor makiuga akoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ maumanĩte na kũgĩa mwana, makiuga arĩ na kĩhoto gĩa kũrigitwo mbere ya acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna complications huwa zinakuja after kuzaa. Na sometimes zinakujaga mpaka at the end of the miaka yako yote ina-end up complication ya mwili. We never know about our governor. Huyu si mtu akuja kuzama mambo yake venye iko. Unafikiri yeye anaweza taka kuwa amekaa huko ndio akuje kazi isimame hivyo venye amesimama? Hii kiti ndio nataka ya governor. Tafadhali let us respect wenye kwa kiti saa hii. Ikifika wakati yako ukuje utafute kura accordingly. Lakini saa hii hafai kufanya siasa, anafaa kufanya kazi juu bado hata mambo ya siasa haijafika. Tuko mbali sana hadi tufike 2027. Ningetaka Tabitha awachane na vita ya governor. Juu governor hayuko hapa kwa kupenda. So when we know that ya kwamba ofisi ya governor inafanya kazi na iko kwa kazi, then kama our governor ako inside ama outside, bora kazi yake inaonekana. Nao aciari, arutani na arutwo a thukuru wa muthingi wa Katama Mumoni Muingi ya Rugongo matogetwo nĩ kĩmako thutha wa rũhuho gũkua mabarita mairathi 6 oro hamwe na wabici cia arutani thutha wa mbura nene gũthandana mwena ũcio. Imwe cia irathi iria imomoretwo nĩ kĩrathi kĩa grade 9 kĩrĩa kĩrathiaga na mbere na gwakwo nĩ thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo. Thukuru ũyũ rĩu ũgĩikia ihoya kũrĩ thirikari nene ya kaunti oro hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithia gwaka irathi ici rĩngĩ. Kaanza mvua mkubwa pamoja na upepo strong na ikaharibu shule yetu. Kuna darasa la grade 6 limepomolewa, darasa la grade 5, darasa la grade 4, darasa la grade 3, darasa la grade 1, darasa la grade 2 na JS. Darasa la grade 9 ikuwa tayari limejengwa na likaisha na imeenda yote. Kwa hivyo kuna uharibifu mkubwa sana ambao ulitendeka kwa sababu hata ofisi ya head teacher, ofisi ya deputy, ofisi ya curriculum yote imeenda. Tuna ofisi, tuko na hasara kubwa sana. Na kwa hivyo nikaambia mwalimu vile tunafanya, heri nitumane wazazi wangu wakuje kuona vile shule yetu imeharibiwa. Na kwa kweli tulituma watoto wakaita wazazi, na ndio naona tuko na wazazi hapa hata kama sio wote. Ninauliza tu ama kuomba kwa wale ambao wanasikia hii uharibifu kama wanaweza kutusaidia. Tugetikana na icio ni ati itemine ria kugitira makondofia matikaio mari migonda-ini. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ikinyitanira na ruhonge rwa kuramata urimi na thuguri ya makondofia guku bururi-ini maguthondeka watho uria uribataraga mundu gukorwo na marua kana license agikuwa makondofia. O ne kuringana na minister wa urimi thiini wa kaunti ya Nyeri akiaria hindi ya githomo kia arimi a makondofia thiini wa kaunti ya Nyeri mugunda-ini wa Wambogo Farm. Ruhonge rwa endia
arimi a makondobia makiuga kuringana na mawatho maria marikuo makondobia ma Kenya no mathiete na mbere na gwitikirika thiini wa thoko cia nja wa bururi. Arimi ona gukiri uguo ni moritio thirikari kugacirithia riera ria wonjoria niguo kumahotithia kugurirwo na mbeca njega. Watho uria ugavana maundu megie makondobia kana horticulture regulations yugite ati no nginya ukorwo na license nigetha ugure makondobia, na wagĩa na license ni wagĩrĩire gukorwo na arĩmi arĩa contracted na nĩo makurehagira makondobia. No uhoro uyu wa mundu gutumaga imwana na nduthi migunda-ini ugakora makondobia ni maragethwo nginya utuku, ni uhoro ta thirikari turenda kurugamia na njira ya naihenya muno. Na koguo ni twaiguithania he committee tufomete o sub county turaciita horticulture security committee, ciena DCC, ciena andu agirigaca, ciena arimi, na committee icio nĩ igũtũteithĩrĩria kurugamia uicio ucio rathi na mbere migunda-ini. The Avocado Society are in the forefront to make sure that Kenya is among the most preferred origins for avocado. At the moment, Kenya's avocado oil is priced highly in the international market. Thanks to the initiatives we did, last year we went to Malaysia to Codex, and we made sure that the Kenyan avocado parameter is allowed, is actually included in the Codex Alimentarius. Ringire magutwira maguka magatugurira ikorobia na ciringi 3 ciringi nginya 5 na twamoria kai ikorobia ritakigiaga mbeca magatwira maugaga ikorobia gitire na mbeca uguo nikio maratugurira na bei ya thi. Uguo no twende kuria thirikari kungihoteka ikorobia tugurirwo na mbeca njega tondu wa mbere ithuĩ ta arĩmi nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrĩma makorobia tũmarĩmĩte. Naruo ruhonge rwa ungania wa magoti bururi-ini KRA niruanĩire kwarĩra mibango mikinyaniru ya kuhũthia ungania wa magoti. Komishona munene wa ruhonge rwa KRA Humphrey Watanga augite mibango ĩno nĩ kuhotithia muingi na arĩhi a magoti gukinyirwo ni motungata ma ruhonge ruru undu uria ona ukumahũthĩria kuruta mawĩra mao matekũgiĩka toria mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kuringana na urugamiri wa KRA ni ati kuri na mibango mikindiriku irarirwo niguo kuhuthia uheani wa motungata ngurani. Komishina munene wa KRA Humphrey Watangi aritie hindi ya kigomano na onjoria tauni-ini ya Nyahururu aumagaritu ni muikariri giti wa bodi ya KRA Nderitu Mureithi kuria magite na kanya ga kwaririria maundu maria ruhonge ruru ruratabania niguo kugacirithia urihi wa magoti bururi-ini. This is with the whole purpose of making tax administration much more cost effective, make it more efficient for our taxpayers so that they can grow their business, and as they grow their business we are able to collect more revenue and also enable them to undertake their business without too much encumbrances. So that's in a nutshell, that's what we're engaging here. It's a form of approach that we will be practicing going forward. Ni twaruta maoni maitu uhoro wa uria tunginyitanira na KRA na uria tungieraniriria na umuthe nituona ta KRA ni yacenjia ati KRA ni andu riu tungithi tuma approach ni twathoma maundu maingi na turahoya Kenyans yothe ona inyu muigwo forums ta ici muthi muigue tutige guoya wa gucamania na thirikari ndo itu tuthi tuma enlighten tutigakoragwo turi on the wrong tutigakoragirwo ni KRA tutiramenya niki twikaga matuthomithio horo wa e-teams matuthomithio horo wa gwikaga returns na twakena muno na nie ni ngwendereithia ngumo yo njega kuri mbeũ njithi ndimire ni wega kurihaga igoti na ithu tukiuria thirikari itu yariho igoti riarihwo ikarihũthĩra uria riagirĩire. Kahinda-inĩ rĩo kau Watangi augite KRA ni irabanga kũgĩa na njĩra ingĩ cia kĩrĩu cia uheani wa mĩhũri ya indo iria irĩhagĩrwo magoti ta njohi. Boniface Gacokoria ni mwandiki wa ngwatanĩro ya ene irabu na mikawa akienda kũgĩa na ũigananu thogori-inĩ ĩno ya njohi. When it comes to exercisable goods like alcoholic drinks, historically we've had an exercisable goods management system, the EGMS, but we are at this stage. We've done a lot of research exploration looking at global best practices as far as excise stamps are concerned, the new digital stamps. So as we soon coming to market. Kwina irabu ciretwo cia Defco cirendia njohi itarihirwo igoti na umuthe ni twaiguo ona ni twaiguo ni twakena ati KRA ni yauga ni yatuigua na ni iguthi na mbere kuhinga irabu icio na toguo tu andu aria mararani irabu icio ona ni meguthi metio magoti macio maraga kuriha. Ngiriboteri Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu
gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Laikipia tuthi kaunti-inĩ ya Kiambu kuria mutaratara mweru wa kugaya na kuheana kigina kia basari ya kaunti ya Kiambu ni urugũrĩtio kuria OMCA ariheagwo kigina kia basari ya wodi yake kuringana na uingi wa andu. Oho kigina giki gikuongererwo kuma milioni 500 nginyagia milioni 750 na kugayanwo o rutha rwa mathomo niguo arutwo matigakorwo makĩingatwo thukuru. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, kigina kia basari iria igayagirwo arutwo o mwaka nikiongereirwo niguo arutwo aingi mateithike na angi makahota kurugamirirwo mathomo-ini mao ma secondary. Turacoka ni tubangite riu mubango kuma ndoka ndakora basari milioni 100 ni tuongereire na gikinya riu milioni 500 o mwaka. Ni kuuga ati basari tuheanaga maita 5 mwaka omwe, mweri wa keri na wa kana, mweri wa gatandatu, wa kanana na December. No twoka mwaka wa financial year 2025-2026 ni tubangite mutaratara uria tukuongerera nigetha basari riu ikinye milioni 750 niguo gukinyeria andu angi igai riri ria basari. Mutaratara mweru na mubango wa ugai wa kigina giki ni ugaruritwo niguo kuhuthiria aciari wira na gutambura aria maragairwo mbeca ici na uhuthu. Ukagaya kuringana na uingi wa andu aria abataru basari iyo, tondu hathire bata wa kurihira mwana umwe ciringi 30,000 na ni kuri uratigirwo atari ona 5,000. Nikio turaigitwa ni tukwika balancing tondu wodi citu nacio citikiganaini andu, no tukahakikisha ati maximum iria turekira hari oro wodi, minimum iria turekira hari wodi oro wodi ni gwikira iria milioni 500 ikagayo ciothe level. Ici 250 nicio ciguka riu gwika topping up. Iyo niyo twiga ni tukuongerera nigetha tukahota riu gukiganania andu othe na andu makona mbeca. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo ikiheana kigina giki maita 3 o mwaka kuria MCA maneagwo fomu iria aria maikitie mahoya maihuragia na gucokia niguo kiria maheo gigakorwo kimakinyeire cukuru ikihingurwo o rutha rwa mathomo. Shughuli zetu za kaunti tunazipata kwa sababu ya ile ushuru kidogo, zile licenses kidogo ambazo tunalipisha pale madukani. And these licenses deliberately last year ama this year tukitengeneza finance bill yetu kama county tulikubaliana kabisa hatutaongeza hata nyongeza ya shilingi 1. Actually ni kukata, tulikata kwa sababu zingine kidogo. Ukuta yuko mtoto wako nyumbani, ile pesa tumempea na injatosa. Sikana na MCA wa wodi yako, huyo mtu mlete tumsaidie. Kwa sababu hii serikali ya Wamatangi tumeanza na wale watoto wadogo, na hii kusaidia familia lazima ni elimu inaanza. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga gwa Kariuki. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni hete njanjo digiri 2,000 thiini wa wiki imwe mwena ucio niguo gucigiriria kumana na kunyitwo ni murimu wa rabies na mirimu ingi iria yumanaga na kwaga kuheo njanjo kuri mahio. Maabitha a mahio marauga tabarire no ni ya uguni hari digiri kuona ni nyitaga itemi rinene hari gukinyaniria mihango itiganite miciini. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ena riboti ino. Mihango ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na mandagĩtarĩ a mahiũ mathecete digiri ici njanjo nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa kũgũrũka kwa digiri kana rabies. Kuona wiki 2 hĩtũku digiri yarĩ na mũrimũ ũyũ nĩ yatharĩkĩire mũingĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. Mwena wa moya digiri 1,500 nĩ ciamũkĩrĩte njanjo ĩno ya mũrimũ wa rabies. Mihango ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mahiũ Kirinyaga akiuga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa digiri mwena ũcio. Punda ndio the main transport ndio main transport huku Kirinyaga County, especially pande za Mwea mali kuna mchele nyingi, na tumekuwa na shida ya diseases kama vile rabies. Outbreaks zimeripotiwa hapa na pale, na sisi kama Kirinyaga idara ya agriculture na veterinary tukaona ni vizuri tufikie mkulima tuweze kuchanja hii ugonjwa. Arĩmi arĩa digiri ciao ciamũkĩrĩte njanjo ĩno nĩ macokeirie thirikari ya Kirinyaga ngatho nĩ ũndũ wa gũtacũkia ikinya na ihenya mũrimũ ũyũ ũtanatamba. Nĩndĩracokeria thirikari ĩno ya Kirinyaga ngatho mũno nĩ gũtũririkana tondũ mũrimũ ũyũ wa rabies ũrarĩ ũkũthegea mũno,
muno saindi na nengo sokeria o rengi mandagitari aria oiguru atumite thiini wa ya Sam County no yakiri ya Mwea tondu kwa ihinda riri ni mambiririe guturetera cirano isia cia rembesi kwambiriria hawe gito digitalize ugo muthenya wa muthi twina gikeno kinene muno ni tondu county itu ni twiciritie gututhecera bunda cindano ya kuguruka murimu uria wa ngui tondu bunda ni ciambirie kurwara na nyingi ni ikuite muno. Nayo thirikari ya Kirinyaga ni yuritie arimi othe kuyukia mweke uyu wa kuheithia digiri ciao njanjo na ni tuguthiururukanga matura mothe arimi othe mabunda mekuo meyumerie ni tondu ni tuguthiururuka gutire kundu tuteguthie kundu guothe kwitito kwina bunda. Handu-ini ha Inooro TV Njitagwo Muthoni wa Wanyeki. Thaa mugwanja na ndagika 20 twambe twikirie no ndugathie kuraya amu ni turacokereria. Nigukuhe njiarwa nyingi na nĩ igatuĩka rũrĩrĩ runene. Nĩngũkũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Kiumia gĩkĩ tarĩki 33 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Na maundu maya mothe Jehova Ngai anjĩkĩire rĩ andũ nĩ marĩonaga magetigĩra Ngai na njĩra nene. Nyitanĩra na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Nĩ njũĩ ũrĩa Ngai wakwa ekaga, nĩ njũĩ hinya na ũhoti wa Ngai wakwa. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O bũrũri nĩ ũrĩ watho waguo na he ũritũ mũno kũiguithia thirikari ĩrĩa ĩkũnyitĩire kuona mahĩtia moru gũkũrekereria atĩ ume kũu kwao tondu mendaga gũceta example nawe nomaga thirikari cikorwo ciguanĩire thirikari ya Kenya na thirikari ya Vietnam ĩna ũiguithanio kana ĩkorwo thirikari ĩyo ĩngĩ in the Commonwealth country. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku harĩ kũgita nyũmba. Twina profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakuhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Wanakuo nĩ ndege nĩ ũrĩ weyũrie menyagĩrĩrwo atĩa kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka no ũtabatiĩ gwĩka ũrĩ rĩera-inĩ. Inooro TV irakũhe kothi ĩno tũhũ gũkũmenyithia mĩtaratara ya gũthũrima ndege mbere he tũtigiti wa kũmbũka rĩera-inĩ. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph Jumamothi ĩno tarĩki 29 mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya aturi a ndege.
irio to githeri. Acokereria o ringi na ngatho cia mwanya muno makiria ni guthie na mbere na gutwirorera. Tugithie na mbere ni ati mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni ni acerete kaunti-ini ya Kirinyaga mbere ya icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya kiumia giukite. Muthoni uria ucemanitie na atongoria a ikiro itiganite mwena wa Mwea ni amoritie matikaingiria uteti hari icera ria President Ruto akienda muingi ukeyumiria na kwamukira icera kumwamukira icera-ini riake. Ikuwa Bosi ari na ripoti makiria. Mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni ni ahinyiriirie ikaria kaunti ya Kirinyaga gukeyumiria kwa uingi utunga President William Ruto riria atanyitwo gukambiriria icera ria gitaru kia Mount Kenya kiumia giukite. Tafadhalini watu wa Mwea, angekorwa mutongoria ni mwitiririe maguta ni Ngai, igana nake weke atia tutikamuconorithie tutikamwike atia. Akiaria hindi ya mucemanio na atongoria a ikiro itiganite wa kwaririra mitaratara ya kuhurana na dawa cia kurefia na njohi cia ibango mwena wa Mwea, Muthoni ni oritie aikari mehuge kuingiria uteti hari icera ria President o undu umwe na kuingiria uteti hari tabarira cia uthii wa na mbere. Akuje huku Mwea tebere alete maendeleo ya maji, mabarabara, mambo ya shule, mambo ya last mile stima, kwa sababu hiyo ndio mheshimiwa anashindanga aki. Na oriri gukoretwo na ngucanio gatagati ga thirikari na mathibitari ma andu kiumbe na maria ma kanitha. Muthoni ni oritie ene mathibitari macio makorwo na umundu hari uheani wa utungata kuri arwaru. Mimi ningewauliza kitu moja watu wa Mwea, mambo ya maendeleo na mambo ya afya tuache siasa nayo. Ukigonjeka wewe, hata kijiji yako imegonjeka. Mtoto wako akigonjeka, hata kijiji imegonjeka. Augite mamwe ma mathibitari makoretwo makiheana ndeto cia maheni na kuga mutaratara wa SHA nduraruta wira, no indi mamwe ma mathibitari maya matire na kandarathi na thirikari, akiuga thirikari ni kuriha mathire mothe. Tunauliza na tunahimiza wale wenye mahospitali za kibinafsi, tafadhali fikiria mambo ya patient, fikiria mambo ya mgonjwa. Mgonjwa asikuje kwako unamwambia SHA haifanyi, lakini ni wewe na SHA hauna contract. Hauna nini? Sasa kama hatujaandikiana na wewe, tutafanya kazi aje? Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boshi. Ruhonge rwa borithi bururi-ini runyitanire na anyiti itemi angi na ni mathondekete mitaratara ya kwagirithia umenyereri barabara-ini na guthurimaga uthii na ukui barabara-ini niguo gutigirira mawatho ma barabara ni marumirirwo maikitie ritana kuri matereba, athii, atwarithia a nduthi hamwe na aria mathiaga maguru barabara-ini kurumagirira mawatho ma barabara, na oho ene ngari cia gukua muingi makorio mathingate aruti ao a wira gukoragwo na mitugo miega barabara-ini. Aris wa Ngoi wa Maina ena ripoti ino. Matereba na aruti wira angi a ngari cia gukua muingi ni moritio macoke kurumira mawatho ma barabara maria magathikitwo ni ruhonge rwa guthurima ukui wa barabara rwa NTSA niguo kunyihia mitino barabara-ini. Oho ruhonge rwa borithi rugite ni makinyirirwo ni mateta ma uici na utunyani uria ukoretwo ukihanika ngari-ini cia gukua muingi, undu uria ucungiriirio hanene ni wandiki wa aruti wira matakinyaniire ikiro ngari-ini icio, na anyiti itemi othe makorio makurire thina uyu maitho. Mongereire ati ihinda riri ciana irorete kuhinga mathukuru na guthie rutha ni itemi ria urugamiriri wa thukuru ciothe gutigirira ciana ciothe ni ciakinya micii-ini yao, na makoria matereba magie na umenyereri magikuwa arutwo, kuona ati kwagarara watho wa barabara makuite ciana gutikwoherwo no gutunywo megutunywo marua mao ma ukui.
Riboti yonanĩtie atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩkoragwo ĩcũngĩrĩirio nĩ mahĩtia mangĩgirĩrĩka ta gũtwarithia ngari ihenya ikĩru, gũkua athii aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtwarithia ngari ndereba mũrĩu, gũkĩra barabara hatarĩ na ũmenyereri na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Makiria ya andu ngiri ĩmwe nĩ makuĩte bũrũri-inĩ wa Myanmar gĩtaro-inĩ kĩa Asia kũrũmĩrĩra gĩthingithia kĩa ũritũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Gĩthingithia gĩkĩ gĩtambĩte mabũrũri-inĩ ma China na Thailand na gũcũngĩrĩria hathara ĩtangĩhota gũtarĩrĩka. Thirikari ya Amerika yugĩte ikuũ cia gũkinya andũ 10,000 rĩrĩ gĩkĩro kĩa hathara ya gĩthingithia nĩ makiria ya ũtonga wa bũrũri wa Myanmar. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makiria. Ũũ nĩguo kũrarĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand makĩria ya kilomita 1,000 kuma bũrũri-inĩ wa Myanmar kũrĩa gĩthingithia kĩa ũritũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩhanĩkĩte na gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ya 1,000 nĩ makuĩte. Manyũmba ma ngoroba ndaya maremetwo nĩ gwĩtiria hinya wa gĩthingithia gĩkĩ na gũka maharũrũkĩte rĩrĩ kũmwe tũrĩa twa gwĩthambĩra tũtuĩkĩte irurumo na kũrũgamia mĩhang'o mabũrũri-inĩ maya. Ũgwati wa gĩthingithia gĩkĩ kuma mũciĩ-inĩ wa Mandalay bũrũri-inĩ wa Myanmar kũrĩa kĩreyumĩririe ũtambĩte mabũrũri-inĩ marigainie ma China, Thailand na Laos kũrĩa ikuũ nyingĩ ciĩyumĩrĩtie na wanangi wa indo ũtarĩ gĩthimi. Makĩria ya andũ 2,000 nĩ magurarĩte ũru na aingĩ nĩ gwethanwo marethanwo nao kũringana na MRTV ĩrĩa nĩyo televishoni ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩterebagwo nĩ thirikari ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa Myanmar. Gĩthingithia gĩkĩ kĩharaganĩtie maũndũ mothe bũrũri-inĩ ũyũ rĩrĩ ikundi cia ũhonokania kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte mambĩrĩirie gũkinya bũrũri-inĩ ũcio kũheana ũteithio. Thirikari ya Amerika ĩrĩa ĩranĩire ũteithio wa naihenya yugĩte namba ya ikuũ ya gũkinya andũ 10,000 bũrũri-inĩ wa Myanmar na hathara ya gĩthingithia gĩkĩ ya gũkorwo nĩ makiria ya ũtonga wa bũrũri ũcio. Bũrũri wa Myanmar ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngũĩ kuma mwaka wa 2021 thutha wa mbirarũ kũhagũra thirikari ya raia. Makiria andũ milioni 3.5 maraikara kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ ya gũtetia mbirarũ ĩrĩa yatumũrire ngũĩ makiria. Mĩhang'o ya ũhonokania ĩgĩthiaga na mbere Myanmar. Bũrũri-inĩ marigainie wa Thailand andũ no marethanwo nao mũciĩ-inĩ mũnene wa Bangkok kũrĩa manyũmba maingĩ ma ngoroba ndaya mamomokete. Gĩthingithia gĩkĩ kĩharaganĩtie ũheani wa hakuhĩ motungata mothe bũrũri-inĩ wa Myanmar na mũciĩ-inĩ wa Bangkok kuma ũkui, ũtambia wa thitima, gwa gũikarwo hamwe na gĩthomo. Thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ mbirarũ ĩhoete ũteithio o wothe kuma bũrũri o wothe thĩinĩ wa thĩ. Ona arĩ bũrũri wa thĩ ndaya kuma Afrika, Myanmar ti kũgeni mũno gũkũ Kenya kuona ciumia 3 thiru. Akenya makĩria ya 60 nĩ merĩga gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhonokio bũrũri-inĩ ũcio thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa andũ ĩhithanĩtio na gwetherwo mawĩra nja ya bũrũri. Akenya angĩ makĩria ya 70 merĩgĩrĩrwo kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhonokio bũrũri-inĩ ũcio. Ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Thailand ndugĩte kana kũrĩ Akenya mahutĩtio nĩ gĩthingithia gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama thitĩnji-inĩ ya ngari cia matatũ mwena wa Kawasukari Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa matereba na makanga kũingatithia sako ĩmwe njerũ ĩrĩa ĩrarehete ngari ciao kĩwanja-inĩ gĩkĩ gũkĩrĩkana ndĩnarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Moses Ngigi nĩ areyoneire gĩcanjama gĩkĩ na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Kiwanja-inĩ kĩa ngari cia matatũ mwena wa Kawasukari Ruiru nĩkuo maabitha a kanjũ ya Kiambu, matereba, makanga, borithi na MCA wa wodi ĩno Kennedy Odhiambo marang'ethanĩire magĩtetia ikinya rĩa sako ĩmwe njerũ kwambĩrĩria gũkuĩra kiwanja-inĩ gĩkĩ. Alete magari huku kufuruga hawa wote wako hapa nyuma yao ni madriver wa matatu, na hapa pia Kawasukari ni small estate. Watu wako na gari 86 vehicles ambayo hata watu karibu 50 ndio wanabeba. Ikiongezwa 20, hakuna parking, hakuna stage, hakuna hapa Kawasukari vile lichorwa, hakuna stage.
So tukianza kuweka gari 20 hapa na hiyo furugo, watu watakufa hapa. Matereba aria makuagira haha maugite kiwanja giki ni kinini kuria gukoragwo na muhatikano o muthenya. Oho magitetia ni gukorwo thiteji ino ni irabatara kwandandurwo na kugathikwo indo cia kuhuthirwo ni muingi ta cioro. Ni turetigira nundu wa security andu aka askari, ni turetigira ngari nyingi irete jam, na ni turetigira turadutithania na andu tutaramenya ni akuma naku. Tutakuwa na control namna gani? Watu wameanza kucomplain hapa. Juzi mtu aliwekwa dawa hapa on a Sunday. A parent came here complaining. Anasema mtoto wake aliwekewa dawa Jumapili, akanyang'anywa Biblia na simu. Sasa nikamwambia sako zimekuwa mingi, mimi nitajua ni nani. Tondu hari hanuka atakioro. Tondu gutire kioro guku, gutire ki andu meteithagio haria, to hati handu hangi kioro ki haku. Kioro ki hakuhi andu mathia mageteithĩrio ro hau. Riu makienda sako ino irumirire mitaratara iria ibatie nigetha kwambiriria gukuira kiwanja-ini giki, na makienda makirwo thiteji barabara-ini ya Cukari guthie mwihoko. Nginya barabara ino ndiri stage gwa kuiga andu. Gari citu cigaga andu bara. Koguo barabara ino ri, in fact ona kono yongererwo, this quite a lot to be done. Tiona ni tugucoka muroreri ikaka ni kabara gatigitwo, na kabara gaka ri niko andu moragira hindi ya jamu ya neneha. Tondu jamu haha inenehaga ugaikara nginya mathaa meri haha ungegakinya mwihoko, anete no kilomita 3 tu. Matereba na ene ngari iria cikuagira thiini wa kiwanja giki gia Kahawa Cukari maugite matiri na thina na kurehwo gwa sako ingi, no ikorwo ikirumirira mitaratara iria yagireire. Ino ni ceceni ya Inooro TV Kahawa Cukari, na ni njitagwo Moses Ngige. Rĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma na kũihũria makũmbĩ, athuthuria makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuma na ũthundũri wa mbegũ nginyanĩru iria igwĩtiria ũcenjia wa rĩera na gũthondekera mũrĩmi baita. Karo nĩ marugũrĩtie mũthemba mwerũ wa mbegũ ya waru ĩrĩa thengia ya arĩmi kũgetha nĩguo marĩe. Magetha mao nĩ marendeka makĩria thoko-inĩ ya mĩkawa harĩ ũrugi wa cebecebe iria cirugagwo kumana na waru, kwa mũhiano arĩ chips na crisps. Arĩmi a waru icigo-inĩ iria irĩmagwo waru kwa ũingĩ makoretwo magĩtetio nĩ waru wao kwaga thoko kumana na gũthũka na ihenya na kwaga gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ arĩa mahũthagĩra waru biacara-inĩ yao ya ũrugi. Andire tũrĩngĩ tũhandaga ũrĩa arĩa tũriganĩtie nao mahandaga, na hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda tũtarĩ na ũtaaramu wa kũigana magetha matikoragwo me mega. No indo iria ũhũthĩrire kũrĩa mũgũnda no ũrĩa bataraitha nĩ wĩkĩrire ũrĩa kwagĩrĩire, no harĩ ha mbegũ tondu na kĩhũthĩra mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, magetha maku nĩ megũka thĩ kũringana na ũrĩa rĩngĩ ũrerwo. Okorwo nĩ mũthemba wa cangi nĩ ũkwĩrwo nĩ kũruta tani 40 ĩka ĩmwe, no rĩu we wathi kũrĩa ũgakorwo andũ ona ndũrakinyia nuthu ya 40 tons. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte athuthuria kuma na mũthemba mwerũ wa mbegũ cia kũhanda waru ĩrĩa ĩrahota gwĩtiria ũcenjia wa rĩera na mĩrimũ, na oho ĩkahandwo yorotithĩrĩirio thoko ya ahũthĩri a waru mĩkawa-inĩ mĩnene. Mbegu yenye kwa kuiangalia unafikiria ni miche kama ile yenye unapata wakulima wa nyanya ama kabeji wanakuwa na hiyo miche wanapeleka shambani wakati mvua inakuja. So ili mkulima akuwe pia na urahisi, tumetafuta hii mbinu na sasa tuko nayo. Hiyo miche inapatikana hapa Karu. Mkulima anaweza kuipata alafu apande shambani asaidike namna hiyo. Kwa wale ambao wanaona kama kupata mbegu imekuwa ni shida ama haba. Kũringana na athuthuria kuma Karo, matirehurũka nginya matigĩrĩre nĩ makinyanĩria kĩoneki gĩa kũhe arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ mbegũ njega nĩguo marĩme na maihũrie makũmbĩ. Tupate mazao na tupate kile tumetolea jasho kwa shamba. Wamejaribu hizo wakaona ya kwamba zinafaa ile standard zenye wao wanataka. Kwa hivyo tunahakikishia wakulima pamoja na inji kwa jumla ya kwamba sasa si kama vile juzi ambavyo walikuwa wanasema ya kwamba Kenya hakuna viazi ya kutengeneza kwa standard ya chips zao vile wanasema. Sasa tuko na hiyo variety.
wendi wa thirikari nĩ kwarahũra arĩmi na kũmahe mbegũ nginyaniru nĩguo kũruta bũrũri harĩ ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri. Sema serikali ni vizuri iongeze ile support ya kufanya hiyo research na hiyo tafiti, ili mbegu pia isiwe iko na hiyo bei kali sana, kwa sababu tukipatiwa hiyo support utakuta kudevelop variety tatoa hata mingi kwa zaidi kwa muda mfupi na ambao inastamili ile hali ya anga yetu. Kwa harĩ mũrĩmi nĩ gũtigĩrĩra nĩ aheo mbegũ nginyaniru iria ikũhota gwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera, na oho ahote kũhanda na kũgetha nĩguo ahote kwendia na kũiga ikũmbĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Athia mwanya muno makiria mwandĩkĩti wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi rĩa atumia wonjoria-inĩ nĩrĩrĩkanĩte gũcangĩra haraya harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra, no wagi wa ngombo cia raithi na ũritũ wa atumia arĩa maranjĩrĩria biacara kwaga ngombo nĩwĩrĩkanĩte gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene. Rĩu atumia aya arĩa marĩ wonjoria-inĩ maroria thirikari na honge cia kĩgĩna kũhũthia mĩtaratara ya atumia kuona ngombo. Nĩ ndeto ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe atumia ngũthi ngoga kumana na itemi rĩao biacara-inĩ. Mwandĩki witũ Wero wa Mwangi nĩ na ũhoro makĩria. Biacara nini iria ciũĩkaine ta SMEs makĩria iria cirũgamĩrĩirwo nĩ atumia nĩ ciĩrĩkanĩte kũnyita itemi inene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, no cikagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya kũremwo nĩ kuona ngombo cia raithi nĩguo cihote kwĩrũgamia. Ũritũ ũrĩ oho nĩ tondũ rĩrĩ banking system itũ cio mũthĩ rĩ ciĩtĩkĩtie na security ya mũgũnda, security ya fixed deposit, maũndũ tũgĩkũra rĩ kacara rĩrĩ tũtiarĩ na mĩgũnda, koguo rĩ hau nĩ hakoragwo na kĩ na kinya. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atumia ngũthi thĩinĩ wa biacara mũciĩ mũnene wa Nairobi. Atumia makiuga atĩ nĩ macenjetie muonere wa maũndũ na kũrũgamia kambuni nene. Ndaheyo award ĩno nĩ wĩra ũrĩa ndutaga, nĩ tũrageria gwaka studio ĩrĩa gũkorwo studio ĩrĩa nene Kenya, not Kenya, Africa ng'ima ya 300 acres, kũrehe facilities iria citarĩ kuo cia infrastructure tũrenda gũcirehe Kenya, na twambĩrĩirie kambuni ĩno 2013. Gũkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũigĩrĩrĩki na kwaga ũitangi cikĩrekana nĩ itũmi ingĩ cithiĩte na mbere na gũtũma biacara cia atumia kwĩhanda. Nĩ ndakena mũno kuona kambuni makĩria 10 kuma Resa nĩ ciaheo iheo ngũrani na makĩria kambuni iria iratongorio nĩ atumia. Ũguo kĩo nĩ gĩkeno kĩnene kuona atĩrĩrĩ atĩ to arũme tu marutaga wĩra wa real estate, ona atumia nĩ maruta wĩra mwega. Ũguo tũthiĩ na mbere na kwempower, tukĩempower atumia kana girl child, tukamenya the future of the world is well represented. My best team in the company ya Wilson Homes ni atumia. They do matigakorwo on the wrong side, matigakorwo mena indiscipline factors, mũndũ ũcio ũkoragwo effect 24/7, na hau niho tukinyeire na nikio twĩgũkũmũre. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩti gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwetha ndũmĩrĩri cia ũrĩa mangĩona ngombo cia raithi na kũiyũria ona nginyagia igĩna iria thirikari iheanaga cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Atumia nĩ matuĩkĩte akwandĩka na wĩra nĩ tondũ atumia nĩ meĩtĩkirie mũno. Atumia thaa ici matiguaguaga, atumia thaa ici ona biacara ĩrĩkũ nĩ marambia nginya biacara ya thoko, na magoka ũguo magatuĩka nĩo ene makambuni. Ngira atumia nĩ atĩrĩrĩ mawak nigetha magĩe kĩndũ gĩtagwo security, tondũ until bengi gacenjia rĩ security yo rĩ nĩ important. No ndauga ũguo rĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũramenya rĩu thikũ ici rĩ kũrĩ funds iraheanwo itarenda security, women fund. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Nake gavana wa Machakos wa Vinya Ndeti nĩ ereire mũingĩ mwena ũcio nĩ agũtigĩrĩra thirikari yake nĩ agacĩrithia gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũratigwo na thutha. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Machakos Kenyatta Stadium ĩrĩa kũheana iheo kũrĩ arutwo, wa Vinya augĩte thirikari yake nĩ yenjete marima ma maĩ mathukuru-inĩ. O haugĩte nĩ agũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia gĩthomo kĩa ECDE mwena ũcio. Wa Vinya orĩtie aciari, arutani na arutwo kũnyitana nĩguo sekta ya gĩthomo ĩgacĩre. Tusamehe makosa yetu kwa yale ambayo kwamba yamepita, lakini my administration has made tremendous strides in various fronts to ensure that our children here in Machakos are equipped with the best skills and knowledge
from and knowledge right from the start. My government has drilled boreholes in schools and given water tanks to ensure sufficient water to our primary schools and secondary schools across the county, and we are still doing more this year. Na riboti yo kuma kuria county-ini ya Machakos niyo ratuhe kahinda kangi ga guikiria ondo gathie kuraya ni amu ni turacokereria. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by